Ngucanio nene nĩ yumĩrĩte gatagatĩ ka maabitha a borithi na mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kaloleni kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa borithi kuga mbeũ njĩthĩ nĩ maranyitana na nyanake cia gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa MRC. Hilo swala hiyo ni ya urongo kwa sababu sisi wenyewe hatujaingia msituni huko, hata sisi wenyewe kuingia kule inakuwa ngumu kwa sababu kuna sheria kule. Ngucanio ĩno nĩ icũngĩrĩrio warĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ Edward Saro kũhũngwo mahũri-inĩ ma abitha a borithi agĩkũĩrwo gũtabania mĩcemanio ya keheri na nyanake cia gĩkundi gĩkĩ ũndũ ũrĩa aracokire gũkana na njĩra nene akiuga nĩ kũhũrwo arahũrwo kĩũteti. Tactics ambazo huwa zinatumika sana kisiasa ku divert attention kwa anything that is pursued for justice. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Kaloleni hatutaruhusu kiongozi awa yeyote yule atumie rogue tactics ambazo yaweza zitumia kuandamana wananchi. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Kennedy Osando nĩarutĩire mũkana andũ arĩa othe mekũnyitĩkana makĩingĩria na gĩkundi gĩkĩ akiuga nĩmegũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Chambo njema ya kufanya ni kuachana na hizo mambo ambayo sio mzuri na mambo ambayo inafanya usalama kutorora katika eneo hili. Makĩria nĩorĩtie athuri a kaya arĩa makoragwo magĩtabania magongona mũtitũ-inĩ wa Kaya Jibana gũkorwo marĩ cemba kuona thikũ ici atĩ mũtitũ ũyũ nĩguo ũtuĩkĩte rĩhithĩro rĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa MRC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.